Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka. Wambui wa Muturi arauga she's a very sharp woman na agĩthoma oyaga namba ĩmwe nginyagia ithatũ. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ndaihu andĩka auga arĩ mũciĩ gwa aciari ake nĩ ahire nĩ tawa wa kagwatĩra agĩthoma tondũ nĩendete mathomo mũno. Nĩ athiĩ na mbere gũtarĩria atĩ mwaka wa 95 arĩ kĩrathi gĩa kana cukuru-inĩ wa Gĩthendũ kũrĩa Kangema Mũrang'a nĩ ahire nĩ kagwatĩra agĩthoma akiuga kĩrema kĩu kĩa mwaki wa kagwatĩra gĩtirĩ kĩahona nginyagia ũmũthĩ. If you look closely, you will notice a mark on my left top hand that was left in 1995 when I was a class 4 student at Githendũ Primary School while reading the Nakagwatira, the village lamp at Shosho Raquel's and Guka Filippo's home where I grew at in my first 10 years, Kangema Mũrang'a County. Arauga kĩrema kĩu nginyagia ũmũthĩ ndakĩhithaga tondũ nĩkĩmũririkanagia kũrĩa aumĩte kana ũgĩ wake. This mark even today does not affect me and I never hide it cause it reminds me of how genius and bookworm I was cause I used to be top 3 since nursery all the way to college and campus. All my former classmates can attest to this and I thank God. Wambui andĩka ndũmĩrĩri yo kũhĩtũkĩra mũtambo wake wa Facebook rĩrĩa gũcelebrataga birthday akana gake ka mũmwe ga kahĩĩ getagwo CJ. On this day that is so special to me as I celebrate CJ's birthday, my one and only child and son, I can give so many testimonials about him, but for another day after God permission. These testimonials have left lessons and marks in my heart and life, but this did not stop me from loving God more. No, I healed and told him to glorify himself, and this way Dagetari show was born. Akiririkana maundu macio nĩ auga ena gĩtũmi gĩa kũgoca Ngai tondũ nĩ maingĩ ahĩtũkĩire mũtũrĩre-inĩ wake na through that nĩ athomete maũndũ maingĩ. May every painful matter and mark in your life be used by God to give you a new testimony and reminder that the Lord has been gracious to you. It all happens for the glory of God. Preparation is painful but dying is sweet. May all your flaws and past pain be used by God to heal and help others. May God be glorified through your pains. May God glorify himself through you and the blessings he will best upon you. May you be a walking testimony. Nĩ ndeto cia Wambui wa Muturi kũhĩtũkĩra Facebook celebrate birthday akana gake CJ na gũkũ gwa Gikuyu Community News tũrendithĩria kana ka Wambui a happy birthday na gakũre gakĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Tũthiĩ na mbere na gũsubscribe nĩ ndeto iria itũkinyĩire ihinda rĩrĩ. Tuonane in our next video. Gũkũ nĩ gwa Gikuyu Community News. Make sure no subscribe nĩguo kamenya gwatinda atĩa gwake atĩa na gwatuka atĩa ti kũngĩ nĩ gwa Gikuyu Community News. Subscribe.